kĩhinga gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, na nĩ tũcanĩte hanini ũhoro wa makanitha na tũkahutia hanini ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ hanini tũkahutahutia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũthengerio mĩtĩ ya tawa na ĩkaingĩrana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa atũmwo arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Nĩ tũkenete na tũkamenya maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na no tũkorete tũgĩthoma ũhoro wa kwaga kũiguana na andũ arĩa oru. Ithuĩ tũkona tũtingĩiguana na andũ arĩa oru, na no tũthomete maũndũ maigana ũna. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩ tũthomete ũhoro wa hekarũ, na nĩ tũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩ athũire Anikolai onake, na Ngai witũ agatũteithia mũno mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩ tũcokete
tukaingira andu aria metuaga Ayahudi na tio hau ni ndagweta na tukamenya ni thunagogi ya Saitani tugeciria muno uhoro wa thunagogi ya Saitani uria etari na uria hana na tugathii na mbere na tukamenya atiriri kuri na uria Saitani arathugundira andu a Ngai. Umuthi ni ngwendaga twicirie o hanini na nitwahutitie hanini uhoro wa kiugo korokoro. Korokoro nitwahutitie hanini na ningwendaga twicirie uhoro wa kiugo korokoro. Na nĩũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia. Nĩtũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ, ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro na mũcukani nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ no nĩ ngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte, mũndũ hihi wĩkĩte waganu, akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia county. Although ngĩiya mbeca nyingĩ mũno ti kaingĩ wohagwo na ti kaingĩ ũtuagĩrwo mũno. Twĩciria arĩa maiyaga tũnini nĩo moragio mũno, no Ngai nĩegũtũteithia. Nĩ ngwendaga twĩikie thĩinĩ wa korokoro ĩmwe ithuothe, tũkĩmenyaga nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wayo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũingĩre kuo nĩgetha tũmĩtarũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũrute. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Haya, tareke njũrie na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria rĩu nĩ wahotire nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria na wa gũcokagia na thutha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũcokagia na thutha? O wokĩra ũkoiga ndĩ mũhonoku, nĩ gĩkinya thaa 7 ũgekora wĩ korokoro-inĩ fulani, ũkeĩta kamũcemanio ũkoiga githĩ ndirahonokire, nĩ ngũtobora. O watua kumĩra ũgekora wĩna thĩna, o watua kumĩra ũgekora hena thĩna nĩ haritũ, o watua kumĩra ũgekora ningĩ nĩ wacoka
no ahana ngurwe ire thambagia gacokega eitagirwo ruru ikegaragaria ndoro-ini. Bwana asifiwe sana. Ono muthi uyu ri ni undu uriku wikoraga wi thiini waguo no wi muhonoku biu ona ndumakaga we wi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndona Lucy Kahugi akiuga atiriri white lies. Uguo ni kuga Lucy Kahugi ri ni ohetwo ni korokoro ya maheni. Mwiri uyu ri wohetwo ni korokoro ya maheni ri ni ukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni undu uriku wanekora thiini waguo. Ni njui no witigire tondu mahitia maku ni manene maria wanekora thiini wamo. Ndungihota kumagweta na ndungihota ringi kumario kwario maundu ma iguru wanakora wi thiini waguo. Ni njuku na marakara mang'uri. Kiugo kia Ngai ni kiega na andu ni magirirwo ni kwaragia nigetha ukimenya no getaukwo. Tamba utige kurora korokoro ino ya haha Kamiti, wambe utige guthie Australia, wambe utige guthie niguo ndakurire, wambe utige guthie Simolatewa, wambe utige guthie haha hangi hetagwo atia na gukurorete Kakusi, na hau uguo ni hari njera i hau na Naivasha na kuria kungi ni twacigwetete. Bwana asifiwe sana. Na tukirora korokoro icio cikagia andu mekuo, na ni kuri andu mekuo na njira ya mahitia, ni kuri mekuo na njira ya maundu maria mekite. Bwana asifiwe sana. No ithire korokoro iria ndirenda twarie uhoro wayo ni korokoro ya mwiri uyu witu. Mwiri uyu waku ri ni umite korokoro-ini. Mwathani arogocwo. Ni umite korokoro-ini ya mehia. Ni kuri andu matari makurwo, ni kuri andu ahonoku kanua no guku guoko ti gukure, kuri korokoro-ini ya kuiya kanyamu kene na kuhithania. Ni kuri andu matari makurwo maitho mario korokoro-ini ya riri. Mundu uyu ni ahonokire no ona kana ni muiritu mwega kana ni mwanake mwega ri maitho no mariririria. Tugwika atia ari na riithe witu tondu twi kanitha wa Ngai na ni ithuĩ turahuthika mahinda maya. Ni kuri andu matari maroima korokoro-ini ya riri ni ahonokire no ni arenda kuma nyumba muthenya wa Friday na maguru make athie mugithi akanyuire soda kirabu no ririkane ni muhonoku. We takinyuaga we ndaranyua kindu, ndaranyua kabotoro kau sawa sawa, no ni maguru mamurutire mamutwara kirabu-ini kiria. Oiga ni ri as long as ni kuboeka ndaboeka ndathie ni hau ni tondu nyuaga mai na nganyua soda ya Sprite kana soda iria ngithikire soda ndi haha kwendia kana juice iria nginyuaga. Bwana asifiwe sana. Ni uraigua wina tamaa tondu nduri uroima korokoro-ini iyo biu. Haya gukurwo niki nigetha tutuike hekalu njega ya Ngai. Turorete hekalu uka understand hekalu atia we. Tondu tuthomete uhoro wa hekalu, ni tuthomete uhoro wa thunagogi ya Saitani, ni tuhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understandite thunagogi atia. Ngiciria uhoro wa korokoro ni guonaga gwi ciiga imwe citu citari cioima korokoro-ini. Gwi ciiga imwe citu citari irohorwo. Kwaya gukorwo meciria makwa matire mohorwo. Kwaya gukorwo ngoro ino yakwa iri korokoro-ini ya guthugunda maundu ma uru. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo moko maya makwa matire mohorwo korokoro-ini ya gukua indo ciene.
kwaya gukorwo maguru maya makwa mari okorokoro-ini ya guthiti indo-ini iria itagereire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwirire mbere ya tuthiite nja, reke twambe twaririe mĩĩrĩ ĩno tondu niyo ibataranitie uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no wi korokoro-ini ya maheni, ukigeria gwi comfort na ukigeria kwihitha. Wanekora wi muhonoku na wi hekalu ya Ngai, no maitho maku matire marakurwo mari korokoro-ini ya kuona maundu maria monaga riria mari thi. Bwana asifiwe sana. Wanekora wi muhonoku no nduiyaga tuindo tuingi ta turia waiyaga tene. Nduiyaga okorwo ni ta teneri waiyaga 1,000 umuthi uiyaga 100 ria tigiti gugutwarana ria gugucokia. Bwana asifiwe sana. Twi korokoro-ini hohithe ni Saitani na turona tari lifestyle, turona tari muturire na muikarire tari guo wagireire. No twi thiini wa korokoro ihithite muno, na reke huthire kiugo giki, korokoro ironeka ta ihonoku, korokoro ironeka tari yo yagireire, na korokoro ironeka ta irahuthira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nitwanekora twi korokoro-ini tutegwitaukwo na tutekwimenya. Nitwanekora twi korokoro-ini twi hatikaini cia gukenia maitho maya maitu, tugakora ni twaingiria maitho maitu korokoro-ini ya maundu mahonokirio. To maitho maitu ni mahonokirio na magitherio ni thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitu ni matheririo ni thakame ya Jesu Kristo. Mirino itu ni mitherie na ni miamure ni thakame ya Jesu Kristo. Ni kuri marutitwo korokoro-ini ya umaraya, ni kuri marutitwo korokoro-ini ya utharia, no ni ukoraga ni urehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Ni tukuma korokoro-ini no biu tondu Ngai ni abataritio ni ithui. We ni ui korokoro yaku ni iriku na ndungihenia na ni ukumiuma. Nigetha riri kanitha wa Ngai utuike complete, kanitha uyu uraririo ri gutiri undu utaracukirwo, kanitha uyu urorotwo ri gutiri undu utaracukirwo muro na moro wa ithe witu. Korokoro-ini iria turi thiini wacio ni tuciumei, tondu twi thiini wa korokoro nyingi cia mithemba mingi itiganite. Tari toka hari korokoro yo ya njuko. Korokoro yo ya njuko ikoragwo ari ugwati muno na ni murimu, na njuko ri itihonagwo na itiohagwo na bandage. No ni kumenyekaga ukihituka uria ni mutungatiri wa njuko uria ni mutumia wa njuko uria ni muthuri wa njuko. Ningani aguma kuwe riu egukuheaga iriku na niguo njuko. He kironda kiohetwo mwiri-ini waku gitarathira na gitathiraga gitagwo njuko. Ndi hari andu me thiini wa korokoro-ini ya ruthuro, rumena, na ni hari korokoro ingi andu mari thiini wayo ya kwiyenda. Uguo mundu ucio no ahenanie na njira cia mithemba mingi muno ni tondu wa kwiyenda. Korwo Jesu witu ni eyendire muno, mwiri ucio wake ndungiahutirio na itimu na misumari, no ni kwirega, ni kwiyamba, ni gutuka tukire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana.
korokoro-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmiuma, na ĩrĩa yana kũhĩnga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ korokoro ciao nĩ cio karĩ, nĩ cia ũiru, nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. We nĩwe ũĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Nĩ ikũgiria kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kĩrĩa kĩahonokirio thĩinĩ waku nĩ kĩ? Wahonokire kĩ nĩgetha ũrute na uge nĩ ũhonokete Jesũ nĩ Mwathani rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ wakũrirwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ mehia marĩkũ maya woheirwo? Thakame ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩtigagia. Mũndũ nĩwe wĩkuagĩra tũmehia twa gũtigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ harĩ kaũndũ we wekaga ũkona to geka tondũ ũrageka tondũ wĩ mũhonoku. No tũgĩkarwo thĩinĩ wa Biblia rĩ, nĩ korokoro-inĩ ũrĩ na nĩ batiĩ kũmiuma. Tarĩu harĩ korokoro ya kwaria mũno. Wahota kwaria mũno kore nĩ ũhĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ korokoro ĩngĩ ĩho ya gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora mũndũ ũretua. Nĩ ũgwati mũndũ ũretua. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 10 na tareke thome tondũ nĩ tũthomete nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ na ũrĩa tũroiga. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Matukũ ma gũkorwo wĩ korokoro-inĩ nĩ mageretwo na nĩ matarĩtwo. Na nĩkĩo ndĩrenda twambe twarati mwĩrĩ ũyũ, tondũ Saitani to gũkorwo arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya njuko kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũmena kwa ihinda, arenda gũgũikia korokoro-inĩ ya rũthũro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda gũgũikia korokoro-inĩ na wohwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩyo, akorwo arĩkia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũrĩatherie nĩ thakame ya Gatũrũme, tũrĩahonokie nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. No tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ, nĩguo maandĩko maroiga. No korokoro ĩno tondũ nĩ wamĩtaũkwo rĩ, na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gotũũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio, ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani. No ria rĩrĩa rĩraremerera ũrutani, rĩramererera ũrutani ũyũ rĩ nĩ njohi, nĩ ũmaraya, nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo last, rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani, nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa thure na arĩa amũre, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga bairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ, agũkua rekondi rĩ, makoragwo marĩ mũthithũ, makoragwo mahetwo kĩheo kĩa mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo ũraiga rekondi ya maũndũ moru, noguo ririkanaga kiugo kĩna kĩroiga atĩa mwathomete mwĩ Sunday school. Nĩ iheo ikoragwo ikĩgeria kũrũo nacio nĩ maũndũ maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa ũmaraya, kĩho kĩa ũmaraya ti kĩheo. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria kũrũo nakĩo nĩ roho wa evangelism. Saitani akona ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhota kuma itũra rĩrĩ athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, ngũmũhũra na roho wa ũmaraya. Njika nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona andũ aya movie Bwana asifiwe sana. Andũ a gũikara ũguo mathaa merĩ mũndũ erorera movie nĩ andũ a mathaithana. Nĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ũguo mathaa matatũ agĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa bũrũri ũrenda, maũndũ marĩa kanitha ũrenda na ndanoge. No handũ ha gũtarĩria ũguo ũkareherwo kĩria, ũkareherwo gĩkorokoro kĩa buku kĩa movies, mũbingi cia magegania mũno,
ona tani ndendete movie muno, ona imwe nĩ reverend wateire movie, nĩ ndendete movie muno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa, ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kĩheo kĩu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũratwarana. Kwanja okorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we, ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu, ai nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ ũrakindĩria ona gũthoma nobo, nĩ mũndũ ũngĩthoma Biblia akindĩirie na hewo guũrio mwerũ, no ndangĩrekwo nĩ Saitani, arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akĩoya marebe akĩhũrĩra nũgũ, maũndũ marĩa ũrathoma nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. O kĩheo kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragia kũhũrwo nakĩo, na wĩrore wĩmenye na wĩtaũkwo wone haiya, ũguo nĩ ndĩ wa kũiga rekondi cia Ngai, nĩkĩo Saitani ararehe rekondi ciake nyingĩ. Na cia Saitani ikoragwo ciĩ nyingĩ na ikoragwo na ruo, na cia Ngai ikoragwo ciĩ na gĩkeno. Ibrahimu agĩka atĩa? Akĩrĩrwo mwana, akĩheo, agĩcoka. Nĩ ũkoragwo rĩ rũgano, Ngai akoragwo atwĩhokeire maũndũ ma magegania. Saitani agoka akahanda. Tarora ũrĩa ingĩrire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa rĩ nĩ rũrĩkũ? Tĩmũrerirwo mũtikarĩe mũtĩ ũyũ. Nĩwona nĩ rũgano rũrĩa ambĩrĩria kũhanda, nĩ kũkunĩka, arageria gũkunĩka muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩguo arageria gũkunĩka, nĩguo arageria kũnina. Ũguo nĩguo Saitani athakagĩra andũ a Ngai meciria. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuma na nĩ tumĩte korokoro-inĩ ĩno, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Tarora andũ arĩa maiyaga, ũrore andũ arĩa maiyaga mũno ona kanitha-inĩ na igongona-inĩ. Nĩ andũ a kũmenyerera maguta ma Ngai kĩgongona-inĩ, no mamehokerwo makoya magathi makendia. Nĩ roho wa Judasi. Nĩ andũ mangĩhokerwo ũtonga mũnene mũno kĩgongona-inĩ, no makareherwo roho wa tamaa, ũkagia andũ ũgaikio korokoro-inĩ ĩyo, ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga ũrĩ o wiki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Mangĩ tũtigĩtire tũkĩandĩka Stephen. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega, tondũ biũ Saitani nĩ eharĩirie gũtũikia korokoro-inĩ, na nĩ wega ũkururĩre hau. Na nĩ kwenda arenda gũgũcokia, tondũ korokoro ĩ mathĩna maingĩ na ĩ kĩgeranio kĩnene. Tondũ kĩgeranio ũgĩikio korokoro-inĩ rĩ, ona kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrira. Rĩu ndĩragũthire mũndũ ũcio rũhĩ nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire thece mũndũ ũcio na kahiũ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire nyue bangi ĩyo na ndawa ĩyo ndĩranyitwo? Ĩkoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana.
na nikio gitumaga ukore nie ndirecirithirie no njike giko ta kiu ndita muthuri wa kanitha ndita mutumia wa kanitha ndi intercessor ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani ndirecirithirie no njike uguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-ini ino Saitani akirie guikia andu thiini wayo. Ndukamake, ndukae kuigua wina ruo na ndukae kuigua wina thina muru na mwari wa ithe witu, tondu ni turataukwo na tukamenya korokoro ingi ni Saitani utuikitie cio hinga cia rumena. Tuhota gutobora korokoro cia mwiri uyu ona guku guthinio ni tondu wa mwiri wa Kristo, ona guku kunyarirwo ni tondu wa kanitha wa Ngai. Tutie maka, tutinge maka, tondu mwiri uyu ni wamenyerire, ni waurutire, no kiwonia no wike undu wothe ni undu wa Kristo. O uguo wonetie mwiri ndungihura umaraya ni tondu wa Kristo. O uguo urutite meciria maku matingigie, ndungigia na meciria mathuku ni tondu wa kanitha wa Ngai. O uguo wonetie ngoro yaku ndingithugunda maundu ma waganu ni tondu wa wira uria witiirwo ni Ngai. O uguo wonetie maguru maku matingithie itindo-ini cia maundu maria matagiriire. Uguo mwiri ni wamenyerire. Uguo mwiri uyu no uhuthike muno kunyaririka raithi ni tondu wa Kristo na nduigue ruo. Andu aingi aria makuritwo na aria tukuritwo ni thakame ya gaturume tutingimaka ona twakinya ni guikio korokoro-ini, tondu nduri undu wonaga munene na nduri undu wonaga muritu. Gwakinyirira ni guthinio ni tondu wa Mwathani, ni tondu wa uria mwendete ndui mukana. Bwana asifiwe sana. Ndungikana Mwathani uyu. Tara mundu ta Jeremia agikio irima-ini ria mai na akarara irima-ini ria mai, na araikio ni athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio ni athuri na atumia, akamenya ni ngurara heho-ini ino ni tondu wa Mwathani. O Jeremia uyu tondu mwiri ni wamenyerire nduri undu urona munene, tondu maundu maria meriragirio ni mwiri ni mathirite thiini witu ariu na arithe witu. O Jeremia uyu akoyo akohithanio na itungu, akohwo moko na maguru, akohithanio na muti, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona undu munene, araikio korokoro-ini ya heho ni kirindi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ariu na arithe witu, korokoro-ini ici turi thiini wacio wona twaciuma ni tugutobora korokoro-ini cia kugerio ni tondu wa Mwathani. No twaga kwamba gutoria mwiri uyu tutingitoria, tondu mwiri ni urienda gukena uge ndie njoho ni tondu wa Jesu Kristo. Ai kenjiki uria andu aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nitumite korokoro-ini ino, moko maitu ni mahonokie ni thakame ya Jesu Kristo, meciria maitu ni matherie, tutingitunya na tutiri mbeca cia mundu tungiia, gutiri gatambaya ka mundu ungioera, ndungiia karatu ka mundu, we nduri muici, tondu ni warutirwo kioho-ini kiu gia kuna maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo muno.
Bwana asifiwe sana. Saitani niehitite na renda atigirire nietuikia korokoro-ini, no na ithuĩ nĩtũkũrĩtwo tũkoima korokoro-ini cia nakũu nja cia mawaganu. Ũguo ona twaikio korokoro-ini nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩtũgũtoranĩrio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na tũhotanĩre. Haya, tareke ngwete kiugo kĩngĩ gĩtagwo kĩgeranio. Nĩ igeranio cigana ũgwĩte wĩ ũhonokio-inĩ? Ũgwĩte kĩgeranio maita maigana wĩ mũhonoku? No kiumbũra no kiuga Jesũ nĩ Mwathani na ũkagwa kĩgeranio. Ha kĩgeranio rĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ magũwangĩte kĩgeranio. Andũ aingĩ makĩgerio nĩ mũcukani nĩ namba nyinyi mũno ĩhotanaga, tondũ andũ aingĩ nĩ tũkũgerio na nĩ tũkũingĩra kĩgeranio-inĩ rĩ, nĩ tũkũgwa kĩgeranio gĩkĩ. Ithuothe ndĩretĩkia tũrĩ ahĩtũku na nĩ tũkũhĩtũka, no nĩ njũĩ nĩgetha ũhĩtũke rĩ, he kĩgeranio wanagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ rĩ, kĩgeranio kĩrĩa tũkũgeranio nakĩo nĩ tũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka. He mũndũ ũmwe ũraheire kĩroto ĩ, ndĩramũthikĩrĩria ũguo ndĩramũiguĩrĩra tha. Ndĩramwĩra teka ũguo ĩ, nĩ warĩirio maita maingĩ mũno no ndũiguaga. Nĩwe wĩtũrĩtie kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre ũthĩnĩkĩte. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ, nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre wĩ muohe. Tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ, nĩ tũkũhĩtũka, tondũ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ igerio agũire, gũtirĩ kĩgeranio agũire. Arutwo ake atigwo na manyarirĩka, gũtirĩ kĩgeranio magũire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, onawe ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ kĩgeranio-inĩ, tondũ mũthuri nĩ akua, mũtumia nĩ akua, mwana nĩ akua, nĩ wagire mwana, ũkerwo ĩhĩ, na hau njarĩ nĩ harĩ mũthuri wĩhoheanaga ciana tũhũ. Umagara ũthiĩ ũkagwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgekora nĩ ũgũire kĩgeranio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgeranio gĩothe mũcukani aharĩrĩirie tũtikũgwa. Hinya wa Ngai witũ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria. Inyuĩ tiganai naho piũ Ellen Muchene, no wanagwa. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, wanekora nĩ ũgũire kĩgerio.
no thutha ũyũ rĩ ndũkũgwa kĩgeranio rĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thutha ũyũ rĩ ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũkinyĩra maũndũ marĩa matendetwo nĩ thĩ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũgwa kĩgeranio, tondũ nĩ ũgwati. Na nĩ ũĩ angĩ nĩ magũaga kĩgeranio nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ kũrĩ mũndũ wonaga mbeca akagĩa tamaa ya mbeca akagwa kĩgeranio direct. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwona kanitha ũyũ twĩnaguo haha ũmũthĩ, tondũ wĩ thĩinĩ wa kanitha ndũkũgwa kĩgeranio. Hautangũka mtihani nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua na kũrũgama na kũmenya kĩgeranio kĩrĩa ũngĩgerio nakĩo, tondũ nĩ ũĩ tamaa yaku nĩ kĩĩ, nĩ ũĩ korokoro yaku nĩ kĩĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ korokoro yaku nĩ kĩĩ. Wĩtaũkwo na wĩmenye na uge ndikũgwa kĩgeranio, tondũ Saitani arenda kũngeria, niĩ ndikũgwa. Tondũ andũ aingĩ aitũ tũrorete kumĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tũrorete kũrĩkia, tũtigĩtie hani tũheo thũmbĩ ya Roho Mũtheru. Ndika nĩ ũrĩ weciria harĩa Judas ambĩrĩirie kũgwa kĩgeranio, no harĩa ambĩrĩirie kũgiria, tondũ haha ũnyite mũno, harĩa ambĩrĩirie kũgiria Jesũ atungatĩrwo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, na tiguo maandĩko moigĩte, nĩ ngwĩraga nĩ twendaga tũgeciria ta andũ. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, ta monire Jesũ ahana gũitanga. Mũndũ ũyũ nĩ mũitangi indo cia kĩgongona, mũndũ ũyũ nĩ mũitangi, rĩu nginya maguta na nĩguo me ma goro arareherwo thambio na monyarĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hau niho Judas thĩna wambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akiuga maguta maya nĩ mangĩendio agetue na tha na thĩni, no ti athĩni arĩ na tha nao, nĩ kwambĩrĩria kũhũra wĩra ũrĩa Ngai atũmanĩte gũkĩũrutwo nĩ Mũriũ. Ũguo ambĩrĩirie tene mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, akĩgwa kĩgeranio. Ũguo kĩgeranio wambagĩrĩria kũgwa na mathugunda na merirĩria, meciria na ngoro ĩgathugunda na mwĩrĩ ũgatua. Ngai nĩ atũhotanĩre, meciria-inĩ maitũ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ magima, ngoro citũ ciambĩrĩrie gũthugunda maũndũ magima, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩmenyere gwĩka wega na gwĩtiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane, harĩa twakorwo tũitĩirwo, twambĩirwo mĩtego ya igeranio cia mĩthemba, nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ tũmenyerete kuma thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩrĩa Saitani endaga tũtũre thĩinĩ wayo, na tũtigũtũra korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Wona twahĩtũka magerio maya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
twaruga minyamaro-inĩ ĩno ti theru thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ nĩ ũtatũ mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtũgorania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ we gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye mwĩrĩ. Nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njukũ. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya, na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ rĩ nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha. Ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno, harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue. Na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua no wandĩkĩrwo haha, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha mũtikae kũrania ciũria nditũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo riboti ĩno ĩraneanwo kũrĩ ũ? Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matuku-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũũraga. Kengĩkũire. Waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, kĩho kĩna gĩtarĩrio. Raini ĩno ya 12 na 13 ĩkuĩte maũndũ maritũ mũno. Ndiũĩ kana he handũ mũgũthiaga mwĩna ihenya andũ a Ngai, kana tũthiĩ kahora.
ikwite maundu maritu muno. Ngai tondu niwe uheanaga roho wa ũtaũku, Ngai tuhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai ũtũririkane na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Mũraika ũyũ ũrandĩkĩrwo rĩ, wa kanitha wa Perigamo rĩ, atĩ mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ marũa nĩ mambĩrĩria kwandĩkwo. Nĩ njũĩ kũu ũtũire hau niho haramakia, no wone ta hatarĩ na ũhoro. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Bwana asifiwe sana. Na kũu ũtũire rĩ, kũu ũtũire thĩiniĩ ugaga Jesũ nĩ mwathani rĩ, ugaga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, ũthiaga gwĩkĩrwo deliverance kuo rĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na nĩkĩo ndakũria tũkĩaria maũndũ ma makanitha, nĩ ngo cia kwĩgita mahiga, tondũ thĩiniĩ wa kũrĩa tũthiaga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani, itĩ nyingĩ iria cikarĩirwo nĩ arĩithi na athĩnjĩri nĩ itĩ cia Saitani. Kĩgongona nĩ kĩenjirwo irima kĩhana kĩng'ero. Ndirĩ ndagĩthiĩ kũrĩa ng'ombe ithĩnjagĩrwo kana mbũri, no nĩ ndanakĩhĩtũkĩra rĩmwe ũguo. Harĩa ng'ombe ĩthĩnjagĩrwo, harĩa thakame itĩkaga, harĩa tathaũ itagwo nĩ irima. Ũguo nĩguo kĩgongona kĩa Ngai gĩtariĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, gũkũ nĩkuo tũrakinya tũhũrĩte iratũ citũ rangi, tuohete thuti ndune na tũkabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nĩkuo tũrathiĩ twamũkĩre kĩama kĩa matu-inĩ na atĩ tũhĩtũke kĩgeranio kĩa ũhonokio. No kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ. Na ndakwĩrire ũhoro wa kũmenya signs iria ciĩ thĩiniĩ wa kĩgongona, ũmenye nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩ kĩgongona-inĩ. Tũgũthiĩ kahora mũno. Tareke njokere na ndambĩrĩria na rĩrĩ, raini ya 11, ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue, ũrĩa roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtorania rĩ, ndakarĩo. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ. Gĩa kaigana? Gĩa kerĩ. Tuoka twathoma rĩrĩ kamũraini ga 12, no thikĩrĩrie nũ ũrandĩkĩrwo. Njui kana nĩ tũkũnyita. Nake mũraika wa kanitha nĩkĩ? Ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ. Hena riboti tũkanyita, hena riboti tũgathoma. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Nũ ũrandĩkĩrwo? Nĩ mũraika. Kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha-inĩ wa Perigamo. Nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno mũraika aranengerwo? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Kũu
Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ kũguo tũire, okay, tũtingĩkĩongerera kana tũrutarute, no kũguo ũrerwo tũire rĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, Bwana asifiwe sana, o kũu Saitani atũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 14 no tũtigũtaũra ũndũ, tondũ ngĩthoma ũthiĩ ũbuatithanĩtie mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ sentence wĩgiĩ hau rũgongo ũrĩa ĩkugaga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 14 nĩ tondũ wacio maroiga matiranyita. No rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ, nĩ ũndũ mwena andũ amwe kũu mwagwatĩte. Nĩwanyita? Kũu mũraika ũcio ciandĩkĩirwo marũarĩ, mwagwatĩte kĩ? Ũrutani wa Balamu. Ũrutani wa Balamu ũtariĩ atĩa tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ariũ na ithe witũ? Balamu na Balaki. Mwagwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga. Ũthikĩrĩrie, gũikia mũhĩnga hau ũnyite mũno mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Kwaya gũkorwo nĩ mũhĩnga tũikĩtie, nĩ mũtego tũikĩtie wa kũnyitũkia ngoro ici, no nĩ mĩtego teno yarĩtwo nĩ Balamu na Balaki wa Ziforu nĩgetha mahĩnge Isiraeli. Nĩkĩo mũraika ũyũ wa Perigamu arerwo mandĩkĩre ũmere nĩ gwĩtua maretua andũ a bata, nĩgetha ũnyite ngĩhũthahũthie, nĩ gwĩtua maretua honoki, nĩ gwĩtua maretua andũ akwa, tondũ Balaki na Balamu, Balaki nĩ kwendendaga kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Balamu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Bwana asifiwe sana. Na magongona marĩa mothe Balaki arutithagia marĩ ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gũkorwo magongona marĩa tũrutithagio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono, tũkĩgeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gũkorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa, no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nĩ mũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3, mwambe mũthiĩ mũkome mũ relax na mwambe mũ meditate ũndũ ũcio, na tũtirĩ ũndũ tũtaũrĩte kuma kamũra-inĩ ga 12, 13, 14. No nginya hau 14 rĩ nĩ wambĩrĩria kũgĩa na keneni. Nĩ wambĩrĩria kũgĩa na kene na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie ũhoro wa Jesu Kristo arũgama kĩgongona-inĩ. Maita mana ngũkũhe sample yamo.
riria kwahothagwo mutumia uria wahuthire tuhera twiri riria ohorire mwari wa Ibrahimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18 na kigongona-ini riria harurukiirio mundu kuma na iguru akimwira oya kibare giaku witware na riria ingatirwo kigongona-ini riria thomaga gikunjo kia Isaia roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega aria mohetwo ndimere ni mohoro tukaria tukurora uhoro ucio maita macio mana tumenye kigongona ni wira uriko kiraruta kanitha ni wira uriko iraruta tondu itiria nene. Amen. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene
muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthĩnagio nĩ ma spiritual husbands, ũthĩnagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Nĩ andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata, we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime, nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata. Mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu, woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku, no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen.
Theophilus